Thengi muno nitwacokereria na twina ndagitari Macharia wa Ruigi uno mambere wa Ubricoin na kineta Ubrica na Ubrica kirugamire usai biomedical research innovation and industry centers of Africa akimenya giki ni gikundi gikoragwo kiragetha mbeca kana gikoragwo gitugetha mbeca cia guthondeka ndawa ku bũrũri-inĩ ũndũ mũna matigirire ati we iria nĩtuoneka mũrimũ nĩ unakorwo ukiaga mbeca cia guthondekwo na nĩ makorwo magĩkũhe thoko ya indo iria ukuragia muno makirikanĩrio iria uthondekaga okorwo wi food wa itio okorwo wi food wa nguo okorwo ni wari maembe maku na mbembe ciaku ati nĩ magwethera thoko na ũndũ ũmwe nĩ mathondeka mbeca iria mũrĩkoragwo ũkĩendia kana ũkĩgũra nayo nĩguo tũtigĩrĩre atĩ twĩna kanyamũ mũhuko na andũ aya no magakũhe coin 10,000 yũkĩte ta Ubricoin agakũhe coin 10,000 na ici cirũgamĩrĩire 500,000 mbeca cia Kenya na wakĩigua tũkikinya mũico wa mwaka ũyũ coin ĩyo ĩgakorwo iganaine na ciringi 1,000 coin ĩmwe koguo ũgĩkorwo ũkĩheo 10,000 ithaa rĩrĩ mwaka ũyũ ũgĩthira ũgakorwo wĩna milioni ciaku 10 mũhuko na ngagĩkwĩra gũtirĩ ũhoro wagagira ũgakĩra ũcio na utana gũkũ ũkĩrĩ mũingĩ ndagĩtarĩ ũcio ndamatarĩria wega biũ utana ũrĩa twĩnaguo rĩu rĩ nĩtwakĩarĩrĩria nĩtũkũhutĩtie ũhoro wa tekinoronjĩ na tũgĩikĩria rĩ ngwendaga twacokereria rĩ wambe ũmũtarĩrie mũtaratara wa kwĩregister kana ũrĩa mũndũ akwĩregister nĩguo tũmũhe 500,000 na rĩngĩ nyambe njarĩrie mwĩroreri nĩkĩ kĩratũma tũheane 500,000 mbeca ici cia kompiuta ciathondekwo rĩ andũ ũrĩa mamenyerete gwĩka rĩ nĩ gũciĩkĩra thoko ya mbeca ĩtagwo exchange na thoko ĩyo rĩ ĩkoragwo intaneti-inĩ no andũ aingĩ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya matiũĩ ũhoro wa thoko ĩyo kwoguo tũngĩmĩkĩra na tũmĩtige thoko ĩno rĩ na nĩtwathondekire mbeca ya gũthondeka ũrigitani gũkũ Kenya rĩ mbeca ĩyo yahota kuoywo nĩ andũ angĩ yahota kuoywo nĩ andũ a China, South Korea, andũ a Japan, andũ a America, andũ a kũrĩa Europe Rũraya no andũ Kenya nayo tiguo itarĩ na mbeca rĩu tũnire hau rĩ hahota kuma thĩna tondũ tũrutĩte wĩra mũingĩ ũguo rĩ tũgathoma kinya kompiuta ũguo na hinya rĩ tũcoke tũthondeke mbeca icokoyo nĩ athũngũ kana andũ a China ti wega nĩgetha rĩu andũ a Kenya mamenyite biũ rĩ no tũmaheire rĩu mũndũ wa Kenya wĩtĩkire kuoya mbeca nĩ mbeca na cinjũru na tũtirenda yambe yoywo nĩ athũngũ tondũ athũngũ mamĩoya rĩ tũruta wĩra watũ rĩu rĩ athũngũ nĩ moĩ ũhoro wayo mũno tondũ moĩ Bitcoin moĩ Litecoin Ethereum maciũĩ mũno na ũhoro ũcio ndũrĩ ũragacĩra gũkũ koguo gũkũhe rĩ nĩ gũgũthomithia gĩthomo gĩaku kĩroka na njĩra ya gũkũhe mbeca na rĩu nĩtakuga nĩtũrakũrĩha nĩgetha ũthome gũtirĩ thukuru njega ta ĩyo ũkarĩhwo nĩgetha ũthome ũkarĩhwo 10,000 cia kĩ cia Ubricoin icio nĩ ta 500,000 cia Kenya shilling rĩu rĩ nĩgetha ũhote kũnyita mbeca icio rĩ nĩ kwenda ũthiĩ kũrĩa mtandao internet akorwo wĩna thimũ ya Android phone ũthiĩ Google Play Store wethe kĩbeti kĩa mũthemba wĩtagwo Trust Crypto Wallet Trust nĩ TRUST Crypto CRYPTO Wallet WALLET macokere rĩngĩ rĩ wathiĩ kũrĩa Google Play Store wethe harĩa hetagwo search wethe Trust Crypto Wallet Crypto Wallet wallet yes rĩu ũgĩkorwo thimũ yaku nĩ ya gatene hanini no ĩrege kuoya Trust Crypto Wallet no wĩkĩre no wethe ĩngĩ ĩtagwo Coinomi nĩ COINOMI Coinomi na rĩu Coinomi tũtimigatagĩria mũno tondũ nĩ ĩrĩ koritũ kũmĩkĩra no Trust rĩ tikoragwo na thĩna mũingĩ ũkũmĩkĩra ĩkaingĩra o rĩmwe rĩu rĩ ũguo no kwenda ũthiĩ wethe Trust Crypto Wallet macini yaku kana thimũ yaku ĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ not compatible with this version atiroga ndiretikĩra version yaku etha Coinomi na Coinomi rĩ ona noguo rĩu uge install uhinya hau etagwo install install rĩu nĩ gwĩka atĩa nĩ kũgũithia download mathomire no ngwenda kwethagĩrwo gĩkũyũ gĩa kũ download nĩ kũgũithia nĩ kũ download
trust crypto wallet thimũ-inĩ yaku wona ya download rĩ yakinya rĩ ĩgagĩkwĩra atĩrĩrĩ hingũra ũkakĩhingũra trust ĩkakwĩra open wakĩmĩhingũra rĩ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ create new wallet kana akorwo wĩna wallet ĩngĩ rĩ restore wallet ĩkũheaga kĩ choice igĩrĩ create new wallet rĩu rĩ tondũ kĩna wallet rĩ ũkahihinya hau create new wallet ũthondeke wallet ĩngĩ thondeka wallet njerũ wallet okay ya njerũ rĩu ũthondeke wallet njerũ rĩ rĩu hau nĩho harĩ bata mũno tondũ nĩ gũkũhe ciugo 12 ciugo icio ndũkariganĩrwo tondũ ũngĩciriganĩrwo nayo thimũ yaku yore no wate mbeca ciaku nĩ mata 5,000 iria mũndũ arambĩrĩrio na gũtirĩ mũndũ ciugo icio ciumĩte hau thimũ-inĩ yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩno ũcio nĩ ta password kana tũngĩmĩta ta ĩtagwo recovery phrase rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ thimũ yaku ĩngĩhora kana ĩgwe rũĩ kana ĩgwe maĩ-inĩ thire kana iywo no ũhote gũtũmĩra ciugo icio 12 gwĩta kĩbeti gĩaku kĩrĩa kĩrarĩ thimũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgĩte kĩ thimũ-inĩ ĩno njerũ koguo nĩ ciugo cia bata mũno ciendaga ciugo icio ũciandĩke woe kabuku kana karatathi ũciandĩke wega mũno na ũciandĩke ũguo iromanĩrĩire nĩgetha kĩbeti gĩaku kĩngĩũra rĩ ũngĩciũria o ũguo iromanĩrĩire ciugo icio rĩ ũngĩcithogotania rĩ citingĩgũteithia koguo no nginya kiugo kĩrĩa kĩrĩ mbere nĩkĩo kĩrĩ mbere gĩa kerĩ gĩa gatatũ nginya gĩkũmi na kerĩ nĩkĩo rĩu wona eka ũguo ĩgagĩkwĩra atĩrĩrĩ rĩu no wakĩihũria ciugo icio wega na ciugo icio ũgacioya ũgathiĩ ũgacihitha harĩa ũhithaga taito ciaku nĩ ciugo cia bata nĩ ciugo cia bata icio irarangĩra ũtonga waku icio nĩ ciugo cia bata mũno woe karatathi kau wandĩka akorwo kwandĩka ibuku-inĩ ta gĩkĩ ibuku-inĩ ta ĩno ũkĩeherie karatathi kau ũgathiĩ ona no ũthiĩ ũgekĩre kĩrĩa ĩtagwo lamination ta ĩrĩa ĩkĩragwo kĩbandĩ ũthiĩ ũkaige handũ ha bata mũno harĩa ũigaga indo ciaku cia bata document cia bata harĩa mũndũ aigaga rĩ kana maratathi make mabata rĩ athige hau andĩka ciugo icio hau tondũ mũndũ agĩcikora rĩ acioya rĩ nĩ agũthiĩte kĩbeti gĩaku na ciugo icio arehe mbeca ciaku ciothe mbeca cia mũndũ cikorwo ikĩũra ũguo rĩu nĩ wahota kũhingũra kĩbeti na nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ciugo icio na cigakwĩra rĩu hau nĩ ũgweterera rĩu na ithuĩ ũgĩtwĩra nĩ wahingũra kĩbeti rĩ tũgakwĩra atĩrĩrĩ ta thiĩ wethe address ya kĩbeti kĩu rĩu nĩgetha wone address ya kĩbeti kĩu rĩ nĩ kũhihinya handũ harĩa hena coin ĩtagwo Ethereum na ĩgakũrehe page ĩno ĩngĩ ĩrauga receive nĩ ũkuona address yaku no tũkwenda tuonanie kahoro gaka kĩ computer-inĩ wega rĩu ĩyo address yaku no tugire nĩ public key nĩyo kuoya ũndũmĩre na text message kana ũtũmĩre mũndũ wothe wĩ timu itũ ya Yubrika nĩgetha nake agwĩke atĩ agũtũmĩre mbeca na ndĩmere rĩrĩ okorwo no arũmĩrĩra mũtaratara ũcio nĩ wakinyenda tũkinyĩte rĩ wakinya hau ID ĩyo tiguo address ĩyo rĩ ũkũmĩtũma gwĩ 0755 844017 yes kũu watũma nĩ ũgũkora andũ a Yubrika nĩ magũkorwo magĩgũteithĩrĩria ũkorwo ũkĩregister tiguo nĩguo 0755 844017 na rĩu ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũgũtũma ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũrahĩngĩcwo nĩ mũtaratara ũcio wa gwĩkĩra kĩbeti rĩ hũra namba ĩyo uge atĩrĩ nĩ hĩngĩcirwo nĩ mũtaratara wa gwĩkĩra kĩbeti ũkaima ũndeithie na nĩ ũkuona twĩna njamba njĩthĩ cigũteithia mũno ũcio rĩu hau nĩho mũndũ akũreceive ngiri ici 500 tũramahe rĩu wona watũma address ĩyo namba ĩyo 0755 844015 017 reke ndũmĩige rĩngĩ 0755 844017 watũma ĩyo public key tuge nĩ address yaku ũtũma namba ĩyo rĩ nĩtũkũmĩnyita mwena ũrĩa ũngĩ na ithuĩ tũgũtũmĩre kĩ mbeca ciaku cia Yubricoin rĩu hau ũguo rĩ trust wallet rĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrehe mbeca icio kĩ kĩbeti-inĩ gĩaku na nĩ ũgũciona ciaumĩra hau na ũkiuge haleluya woe moko igũrũ uge ndatonga no tukũ ta mwĩthaga kana ta mũndũ wa kĩracĩrio nĩguo njigua Mũgĩkũyũ agĩkiuga rĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ he mũndũ ũtagĩkorwo akĩhũthĩra mbeca ici nĩ cia andũ othe ũndũ ũguo tũhũthagĩra mbeca
cia thimå ta M-Pesa kana Airtel Money gutiri mundu utangicihuthira ona aria mathondekaga mbeca kuria Central Bank ona na tumiri atiriri mbeca ici to cia kugura kindu to cia guikara nacio ati weterere ya appreciate kana thogora wacio wambate wendie no cikorwo cikigura ucenjania-ini wa kindu na niho twaritie last time horo wa Soko Janja na ndigwicio nituririkanirie mwiroreri muno makiria uri utari ho hindi wengi kana uri utatuthikiririe last time horo wa Soko Janja mataririe ringi tumahutirie ringi Soko Janja tugire niki twambiria tugire Soko Janja ni kuregana na Soko Mjinga kiundu kiu kia ujinga turehete thoko twambe tutigane na tondu kiundu kiu kigete atiriri no tutwara indo thoko citai cia quality tondu ni Soko Mjinga no tutwara citai cia kuigana tondu ni Soko Mjinga maundu ma ujinga tutigane nao maundu macio nimo matumite tuhotwo thoko-ini Kenya tondu tira gwicirie muno maundu riu ndigira waru ciakwa ciagire atia nigetha ndware thoko mundu athiaga agacimba waru agatwara thoko uria ihana riu Soko Janja ri tuthondekete wambe kuregana na horo wa ujinga wakendi kuga atiri nituge turi andu a Kenya ri turi andu a bata tuthondekaga indo njega na indo icio ni cikwenda cithie thoko na twacikira kinya thoko ya internet itagwo sokojanja.com na sokojanja.com riu wira uria twaruta nayo ni guthie matura-ini tugateithia andu kuhura mbica indo iria ciothe marathondeka akorwo mundu athondekaga ite cia guikarira kana itanda kana kile mundu akahura mbica indo icio kana athondekaga iratu kana nguo cia uniform indo icio ciahura mbica ri tugacikira mtandao mbica icio na tukandika indo mbica io irenda kuga kindu kiu ta wira uriku na mundu akandika price riu Ubricoin ri twamithondekete specifically nigetha irute wira ucio guteithia andu kugura indo Soko Janja tucoka tukiona no irute wira kinya kugura indo duka-ini kuriha mukawa kuriha matatu kuriha kila kitu riu nitakuga atiri riu mbeca io yukire ni guteithiriria muno mwena-ini wa thoko cia indo cia Kenya na andu na tondu ni mbeca nuno na Kenya turacihana ri andu makuhuthira mbeca icio kuthondeka wonjorithia wagire na ugacire na riu nigetha ihote nigetha nayo Ubricoin ihote guteithia andu kuguranira indo ri kugurana na kwendia na kugura kuguranira na kwendaniria no nginya ikorwo igacirite bururi-ini na kiu nikio gitumi kia tumiheane tondu we twakuhe Ubricoin ri nawe rehe andu aria aku othe urutaga wira nao uraga mbeca nao nao tumekirire tukimina mieri 6 ri gutiri mundu tai nayo koguo ni twikate tukuhota kugura na kwendaniria tukuhotha Ubricoin na niguo riu hau tutanyite tukona atiri tungihe andu ta milioni 1 Kenya tuhe 1 million people tuhe andu milioni 1 tumahe mari othe bilioni 2 cia Ubricoin mbeca ni gutumika thoko-ini muno kuguranira na kwendaniria indo thengi muno ndagitari riu ri ngona mahinda maitu ni mathira na ngakena muno tondu ngigwitire na wagiuka riu ngwenda na sekondi 30 wire murori kiugo kia mwisho muno makiria uhoro wigie Ubricoin yes mwirorera kiugo kia gukwira ni atiri ndukahetukwo ni ihinda riri ria kuheana tondu ni riguthira mweri wa gatatu ugithira ri bilioni ici igiri ciahota gukorwo ithirite koguo ri itana 0755 844 017 0755 844 017 leke uteithiririo kuhingura kibeti kiu leke wikirirwo mbeca icio ona ko ndugucitumira umuthi mieri 3 igithira andu acio othe Kenya magakorwo macinyitite magakorwo makienderia indo acio na ni cigukorwo nayo coin na Ubricoin igukorwo ekate ya tuhure biacara biu Kenya andu matonge rimwe andu matonga ri uhoro uyu wa urigitani na mathina ma thibitari ri harambee ici tutiratuika nyingi cithire andu mahote wikate kuruta wira niguo thengi muno ndagitari asante ndagitari murori hau niho twagikorwo tugikirira tabarira ya umuthi tukoragia uhoro wa Ubricoin na blockchain technology na tumana ndagitari Macharia wa waru ingi unwe murugamiriri munene wa Ubrica giki ni gikundi iraikoretwo gigicokaniriria mbeca hamwe niguo tukorwo tugiakirwo thibitari kana kiganda gia guthondeka ndawa guku na undu umwe magatigirira ati twina handu kana twina thoko turiendagia indo citu na muno makiri tukahuthira Ubricoin niguo tutigirire ati nitwatonga na nitwagia mbeca moko ningi tumwagwa muno kuna hau tugutigirira tabarira ino nginya muthenya ucio ngiwa moyo kurathime na urime gukumia
Thank you.